Hey guys, nataka kuchoma kanyama kidogo hapa. Hii ni mwaka mpya. Mwaka mpya, maneno mpya. Kama uko karibia kula nyama, tuchome kidogo kidogo. Yani, ndiko ya jomwa twenda kuhihia kanyama kanini mwaka mweru. Twambĩrĩria na maũndũ merũ. Ngwĩciria nĩwakĩona kanyama ti kanene no gatikĩrĩ o kanini kanuthu mbũri. Tũtikũrĩa kĩmera kĩmwe atĩ tũkĩrĩa tũnini tũcokage kũrĩra. Irio nĩ ithirire. Karania-inĩ iruo hau twĩhie kanyama. Groceries only. Supposed to use it on food only. Kanyama no tũrahe agua kahora mdogo mdogo. Ndĩhũraga taxi. Kĩndũ okorwo nĩ kĩa ndora 19 endagio ũguo 19 atarĩ taxi. Menyaga na andũ ake ciana hũthiĩ ũrĩa mekagĩrĩrwo tũbebe rĩrĩa mekĩirwo. Jeshi eteire kanyama haha ihũrĩte haha ndĩrona jeshi ĩgĩthiũrũrũkanga. Mwaka nĩ werũhire nĩ ũrorete gũkũra. Tũiga tũikie kanyama kanua karĩ gani. Mũkĩgeithĩke na inyuĩ mũkĩgĩe na mwaka mwerũ andũ a Njũng'wa. Nĩ kama tũgũrĩrĩri. Nĩkoĩ hakuhĩ-rĩ ũhũre riboti ngarume kanyama. Ĩni mambura gatarĩ njono. Toro hau kanyama kahĩe. Gaburi gatirarĩ koru gaka, kĩu nĩ gĩthũri na gĩthũri nĩ kĩanake na ndirĩ na anake aingĩ haha. No nĩngũkĩng'eng'ana nakĩo karĩ gani kaĩ. Ũngĩkĩaga gũka kũrũma nyama mũtingĩnjũria. Anake maiga gekũhĩa kahora kahora hau. Ikara hau. Ngiri kũrĩa Njũng'wa na ngakĩmwendithĩria mwaka mwerũ mwega. Wakĩona kanyama ũkarũma ndũkarĩrio nĩ kĩrĩa ũtarĩ. Naona ngundi ya gĩtheri ũrũme. Ũrĩa gũkĩaya tiguo gũtukaga. Kada mũtambo-inĩ wa Njũng'wa Diaspora Television we ũtarĩ ũra subscribe nĩgetha ka video gagĩũka kega ta gaka ũgakona mwaka nĩ mwerũ. Ũrĩa tũrarĩkanĩire mũrute magũrũ ngũnia. Tũwĩra tũrorwo andũ matige kuga no kũũru. Nĩgetha ona wakĩona kanyama ũgakĩrũma. Ũndũ ũgĩkĩrĩa kĩndũ gĩtakĩrĩ gĩaku. Kada mũtambo-inĩ hau wa Njũng'wa. Anake mahehie nyama tũrĩe. Nake nĩ mambia gũikia kanyamũ kanua maiga matemange harĩa. Matige gũciĩrorera mahota gũkorerwo nĩ arĩa marĩire ciao. Thiĩte wega. Mekũgeria kũng'eng'ana na gĩthũri kĩa haha nani ngĩrũme karũbari. Jeshi eteire kanyama haha ihũrĩte haha ndĩrona jeshi ĩgĩthiũrũrũkanga. Mwaka nĩ werũhire nĩ ũrorete gũkũra. Tũiga tũikie kanyama kanua karĩ gani. Mũkĩgeithĩke na inyuĩ mũkĩgĩe na mwaka mwerũ andũ a Njũng'wa. Nĩ kama tũgũrĩrĩri. Nĩkoĩ hakuhĩ-rĩ ũhũre riboti ngarume kanyama. Ĩni mambura gatarĩ njono. Toro hau kanyama kahĩe. Tũnyama no tũrahe haha tũikarĩte twĩ mathaa. Jeshi ikarĩte haha yetereire rori iria ihiarĩ nao mwaka nĩ wagĩririe ũyũ. Ũrĩa hakuhĩ no ũke ũrũme karũbaru haha. Wagĩcererwo mũno nĩũĩ haha hatirĩ na kanyamũ anake mekũhuria. Ikara hau mũtambo-inĩ ciahĩa nĩ
ngũmũmenyithia. Anake nĩ manina nyama rĩu haha no tũhĩndĩ maraikia riko. No hemba rĩu haha ndigaru. No kũheha maraheha. No maikarĩte kũrĩa mateti. No kũhuria na mbaru gũthuguna. Kĩmera mwaka wagĩre. Kanyama karoro gatige gũcura na niĩ nĩngũrũmaga Kai. Then tũkũhurũkĩte haha background ũguo. Tũrakĩrutĩra wĩra ũcio na anake. Tumena kanyunju rĩu ũguo. Twacinĩra kanyama. Agĩai na wĩroreri mwega, erorire Jomwa Diaspora Television, mũkũrathimwo. Mũgĩe na mahinda mega, mwaka mwerũ mwega. Nĩnjũĩ mũrĩ atuge nĩ Ngai, mũrathimwo mũno. Thengiũ, ũtasubscribĩte, thiĩ na mbere na gũsubscribe, na kũrathimwo. Na kũlike na ona gũshare.